Rungu rwa mathaa matanyiheire 24 thutha wa mũcemanio wa atongoria amwe na aikari a kaunti ya Murang'a thingira-inĩ wa iregi, ũmũthĩ arutani makiri kuuma matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa magĩte gĩikaro na president ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ ĩno ti mĩcemanio ya kiũteti. Sio kwa sababu ya siasa, hapana. Mimi nimewaita hapa kwa sababu nataka tuongee mambo ya Kenya na mambo ya elimu. President akĩrĩra arutani aya gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa nyũmba cia raithi ciĩranĩro ta iria ciatũngirio athaki a mũbira wa magũrũ Harambee Stars thengia wa gũkorwo nĩ kũrĩ na mĩtaratara ya kwĩgwatĩra nyũmba ici. We are going to sign here an MOU so that teachers can get 20% of all the housing we are constructing in Kenya. Oho president akĩhũrĩra ndebe kũgacĩrithia mũbango wa CBC akiuga akĩingĩra thirikari-inĩ aingĩ nĩ kũhũra mahũraga mũtaratara ũyũ. You know, in 2022 citizens were not sure about CBC. In fact, as I campaigned in many parts of the country, parents, citizens were saying, let us abolish CBC. Ni kweli ama si kweli? They are patriotic people, selfless people, people who give their all for the sake of others. It is the teachers of Kenya and the teachers of the world. Maya makihanikaga, president nĩonekete gũikia mũhwa wa gũtema ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa hũrĩire ndebe mũnini wake Kithure Kindiki akiuga gĩthomo gĩake nĩ gĩcangararĩte hanene harĩ gũteithĩrĩria President Ruto. Ukitaka kufaulu unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Maya mokĩte rĩrĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte itumĩro rĩa Akenya kuma kũndũ na kũndũ o mũthenya gwathera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.